Bwana asifiwe. Muriega. Mimi naendelea tu kusema asante kwa upendo alia matutikama kwa maji before we finish. Gather shakoni kuleo naona bado vijana wako online, kwa hiyo bado wanaona wherever they are, and I told them that our online church, our friends in diaspora, na yenyewe all the time you are taking onarama tutakoka kujera musie amemerekia kina katimu farodhi wa thayo, all those people who have made it even to come to see me at home. Nashukuru sana na leo mtatakuwa kukaa is all the same. Mimi nimesema asanteni sana kwa muradhime kamiti to thank you mono our able leaders kurutra kubwothe ginyago kinoga bio ona krosa James nero gane udoire wake no ngikinya hadu anoga I really don't have words karabu. I really don't have words. Mimi niseme thank you our Reverend Sakayo, our Ego Secretary, Chairman Gaya Ogotoria Hidenene na atomo wiki wa maundu tuikagiroro nawe. Nimesema asante mtukutanire na mbainya cherushini totida na inywe na still mwashoka mboka na guku. It has been a big day for us. Na nebega ndio maundu maramuze mbere yitu. Gogo redeletekia Makobe, Salome, you do your part very well. Na mudugu toba Joy Mushebe, Brobo event, na Brandon, and you know make sure that we are good. Na adoito wando mushie, reme mushie, gabana turo reme parao, thank you mono. In particular, gabana wanya da robadirisha negoitikira. Programa na piu chama gabana ko they are taking this so seriously. Na nimekuruka mana hivi muno mheshimiwa chukua moya ndio mwe hivi na ya mwana hivi muno odomo na asi yake. So amemereki to thank you ni kudina bila kutukadira ona niki kudina bila kwa baitu kutoka shaka ya nega. Thank you very much. May God bless you all of you. Kila mtu na jina yake. Buzi ukiona mtu tu namwambia Bishop is happy kabisa, na Bishop amesema asante. Ndio hiyo leo ukiona mtu mwambie tu Bishop is happy na amesema asante. Hiyo tu ndio ujumbe wangu kwa sasa. Roskro kaide tu baito oyo tunataka kusoma kana ndege ogo mure nguri ya uba ona to kima ndo ya mo the madira to ikadira chama ora ni to ya siu aheide ndito ni yore kushoka todo tatia kurasi na ndilo tunataka chakime kutoa yale ina ila tuye bulani goli kale tata goli kana shafasi oh actually but this is more than a sister to me. Imagine everything when she left for UK she left all she had with me. Non akeda kemwe wiki akile video ni GITAHI. I'm talking about no, thank you, Lord. But now I'm pen and noted, and I hold you dearly deep in my heart. Bishop Kashala, thank you for all that. Now, nobody will be the chairman, we get the Bishop Nera to be band, whoever will be in transport, but you Bishop Kashala, thank you. Mono, you mekana mimi. Akanda wito kiabu your wife and the family peleka upendo wako kwa wote. Nimeshukuru sana. May God bless you. Watu wa priesthood chama na wengine I salute you. Nenda Kenya Bishop Maina pelekea kanisa la Tasia salamu zangu. Nimeshukuru sana na nimesema asante. Ndio kana aba online ni mara hiyo mara huko. Ninasema asante kwenu. Thank you very much for loving me that much. Ginya moja na for kunene na muraga na teniani. Ona ya kutia Paul. Nashukuru sana kwa hiyo yote. May God bless you. May God be with you. May God bless our nation. May God bless this fellowship. Amen. Makofi kwa Bishop. MCG nilikukonete ukuweha. Naadhire. Asi, tukone adhire. Leke jete askofu. Kigenda aturikirie na benediction. Karibu askofu. Gaine mwega. Gene tumundu wa mundu gukena.
that spirit ya kuhea ya kuheana Mwathani arogocwo. Ona ũngĩkorwo ũtindĩkĩtwo ndũkanaigue tondũ ndũĩ rũciũ rwaku ũrĩa ũgaika ũrĩa ũgaikara. Ndũngĩmwerũga rũritũ na njĩnjĩri ndĩmwĩre atĩ anakoma gwakwa gĩtĩ-inĩ na ndarakoma gĩtĩ-inĩ tondũ wĩ gĩtanda tondũ niĩ ndĩ mwega ndĩ gĩtanda-inĩ no tondũ gũtirĩ kĩngĩ ũrakoma gĩtĩ-inĩ na Mwathani arogocwo. No rĩu rĩ ũngĩkĩrora hunjĩrie kanitha wakwa nĩkatwambĩrĩirie nake wakĩa na rĩu ndĩrakĩona okĩte nginya gwakwa nja wewe ndũgakĩgerie tũkĩrekonda njenjeri ũkĩte nginya gwakwa nja na ndirĩ na thĩna no menye airĩtu aku nĩ marĩũka gwakwa nakwa nĩ marĩũka na ũngĩtwarana na ciana irathimwo tondũ niĩ ndĩ kĩheo gĩa kũrathima andũ na mageka atĩ na makarathimwo na magatherema. History itũ na njĩnjĩri rĩu mbere kũrĩ niĩ na kũnene mũno ĩ kũnene onaigua ndĩmũhe mbara nĩngĩyete mbere no tũngĩcoka na thutha harĩa twambĩrĩirie ithuĩ no Ngai watũiguĩrĩire Mwathani arogocwo. No Ngai watũiguĩrĩire tha ona ithuĩ aromũiguĩra aromwaramĩria Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩmwe arĩa makoragwo na Yesu wa mũingĩ kũrĩa Kenya na retũmĩte Ngai nĩarathime na ndingĩhũta mehũĩ ndingĩtĩkĩra ũngĩha mũno no gũthiĩ kwĩ Ngai njere menya harĩa wakomaga cokia onangĩ metagwo miskini Mwathani arogocwo. Nĩatũtumanĩtie kũraihu karũgendo karaihu no nĩndĩracokeria Ngai ngatho nginya na Julia na Ngaroia Junior na Julia tũrũgame nĩkwenda kwaria mũno no hena ũgũthiĩ gũkoma So thank you very much. Na tũgĩthiĩ na mbere ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ bata mũno nĩ kwĩrutĩra gũtwara mũndũ nginya kabungi na nĩkĩo tũraheana ngari citũ mbathi citũ nĩgetha andũ matikanae gũtigwo. Tagwo Bishop Peter Gacara ndungataga na kanitha wa Power of Faith Church International kũrĩa Kiambu Town kamĩthĩ ya Kĩanda no aingĩ moĩ Furaha Worship Center ũguo othe nĩkuo ngoragwo. Rĩu niĩ nderwo ndĩmũhoere kĩrathimo na no ngũmũhoera na hoye njuge atĩrĩrĩ mwaka ũyũ wakwa ndĩrĩire is the year of divine favor and special blessing. Rero ũcio mũriganĩtie divine favor ndũkĩmwathĩrĩria ndakwathĩrĩria divine favor and special blessing. Mwaka ũyũ ndanathira amakane kangĩte na mũndũ wĩ mũnini wewe na milioni wote mũriganĩtie kana nĩ ana milioni kamwĩra wĩ milioni wewe milioni ona ingĩikara thĩ ndarĩkia wagatĩni wa rĩtwa rĩa Mũrungu Jesũ Kristo nĩndakwambararia na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ tiganĩ tha ciaku andũ aya mangĩthagathaithĩtwo nĩ Saitani na magathiĩ no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani magakirĩrĩria makaga kũnoga makaruta indo ciao na iria maruta ũmũthĩ mweri ndũgathire itatũcokereirie imacokerere maita igana kwa igana na nĩndĩretĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ wothe ũkanyanga gũkũ nginya mũthenya wa mathiko mũndũ ũcio ndagakua atarĩ billionaire onaga gũtuĩka nĩ agakuhĩrĩria tondũ irathimo ciothe ciumanaga na kũrĩ we Jehova. We Ngai tondũ wa andũ aingĩ maruta indo ciao nginya mwene gũkũ wona ndaramaka araheana mbiũ kana nĩ aramenya kũrĩa ikoima kana ona kĩoro mũririkana
umugitire na nyumba yake ona nigetha ona muthenya ucio tutikanarware muthenya ucio tugakorwo turi ahoru ithuothe nigetha tutikanathire o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩgĩtayo ranjĩra atĩrĩrĩ nĩwe wekĩra ngũtũko mwathĩka inyuothe Ngai aromũrathima na mũtikarie rĩngĩ. Haya, horerai ũguo ũmũrũgamĩte ũguo Bishop nĩaranjĩra ndagathe ũndũ which is very important. Mũndũ ũrĩa ũkugĩte nĩegũtũhe ũhoro wa chopa acoka agarũrwo na ekwĩrĩtwo chopa nĩ 180 nĩatũma 200 arĩkia ũhoro wa transport yothe na ngari yothe ya mwĩrĩ. Monica Ngogi from United Kingdom ahũrĩrwo rũhĩ wega. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Apostle Adam tunakuona, we recognize your presence. Inyuothe rĩu inũkai Ngai amũrathime. No ũgũrĩre mũndũ cai ũngĩenda. Hallelujah.